Handu haha haturite oguo hatuikaga oguo. Itũra-inĩ ria Kanjama barabara-inĩ ya kuma Kĩria-inĩ gũthie Mathioya nĩ kwagĩire na ituĩka mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku na gũcũngĩrĩra makaya ma aikari a itũra rĩrĩ. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya waki wa barabara ĩkĩheana mbeca cia gwaka gĩcigo gĩkĩ gĩa barabara werũ mwaka ũrĩa ũratirihirwo mweri-inĩ wa Mũgaa mwaka ũyũ. Kuma 2018 nĩrĩo handũ haha ambĩrĩirie gũtuĩka na nĩtũkoretwo twĩna kĩgiginyano, nĩtũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno hamwe na ciana ciakwa, tũtikomaga nĩ mathĩna marĩa tuonete, nĩtondũ tũtimenyaga ituĩku rĩrĩ mũthenya ũrĩa rĩgatua kwambuka na rĩ kana hihi ũrehe mũico warĩo rĩ ũgathiĩ atĩa. Mũtino ũthatagia ndigĩrĩri kuona ũna aikari matakenereire ũthaka wa barabara ĩno. Mbura nene ĩraringa na mwatũka ũrĩa waumĩrire, aikari makiuga matirona toro na makĩria rĩrĩa mbura yaura, kuona gĩcigo gĩkĩ gĩa barabara no gũtirũka na gũthonga kĩanda. Niĩ ndambĩte gũthama 2018 mĩeri 6 nginya ngĩhota gwakĩrwo harĩa na ndarĩkia gwakĩrwo orona rĩu kwaringwo no kũinainaga, tondũ nĩ hatuĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ na barabara ĩkĩhingwo ĩgĩcoka mwena na kũrĩa gwakwa twatũgiagwo nĩ rũkũngũ na gũcinwo kwa rami nĩgetha barabara ĩkĩagĩre. Na thutha wa gũthondekwo ta mĩeri 5 ũguo mĩhĩtũku, mweri 4 mweri-inĩ ũyũ ũkĩgĩa na ngwa yarĩ nene yarĩ mũthenya ĩkĩringana gũkũ guothe gũkĩinaina. Minister wa barabara James Macharia akĩgĩa karĩko na mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari gũthagania ataaramu wa gũthima tĩri na mũcoro mwerũ wa barabara ĩno gatano ga kiumia gĩkĩ. Barabara ĩno ndĩtĩkĩte kahinda kanene, ĩrarĩkire mweri wa Januari na rĩu tũgacoka kuona maũndũ ta maya. Nĩ tũgegete mũno ithuĩ tũrĩ andũ a Mathioya, no rũhonge-inĩ area ĩno ya Mathioya nĩ ĩrĩ mathĩna ma matuĩka na nĩ tũkoragwo na kũndũ kũingĩ ũkaigua nĩ gwatuĩka na gwatuĩka kũndũ kũingĩ area nyingĩ cikagĩa na matuĩka. Hĩndĩ oro ĩyo aikari a Mathioya arĩa mahutĩtio nĩ hathara ĩrĩa yumanĩte na kĩng'ũki gĩa COVID-19 o hamwe na matuĩku nĩ mateithĩrĩirio na irio cia makĩria ma ciringi mirioni 1. Mũthuri ũcio nĩ akĩte wega mũno, nĩ atũreheire rori ya mũtu, tũrĩ na maguta ma kũruga, ona tũrĩ na thamuni. Icio ciothe kwa mbere arĩa kawega mũno tondũ acigũrire gũkũ kũrĩ andũ aitũ gũkũ nĩgetha cira distribute gũkũ Mathioya. Irio icio ciheanĩtwo wabici-inĩ ya DCC wa Mathioya nĩ mũhũri biacara wĩ gatũ Johnson Kĩhato na cigũkorwo cigĩkinyĩrio andũ arĩa mahutĩtio kũhĩtũkĩra maabitha a wathani wa matũra. No andũ arĩa nao marabatara ũteithio nĩ ũndũ wa ũhinyĩrĩrĩku wa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ andũ 1236. Koguo tũgacokia ngatho na tũkauga Ngai amuongerere na ningĩ tũkehoya andũ arĩa aitũ maciarĩtwo gũkũ Mathioya na rĩngĩ mũndũ ena hinya moke nĩgetha tũnyitanĩre andũ arĩa matarĩ na hinya mateithio. Kĩhato nĩ mũndũ ũteithagia andũ na nĩguo aciarĩtwo, nĩ ateithagia ciana cia ndigwa, rĩu nĩ tũrega gũthiĩ Gĩtugĩ ona mbere ĩyo na akĩrĩhĩra ciana ciothe cia Gĩtugĩ thukuru. Nĩ tũrega gũthiĩ Kairi akĩgũra ciana ciothe uniform akĩra arutani meka wega nĩ akũmatwara Mombatha. Kuma itũra rĩa Kanjama gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti ya Mũrang'a, wakĩigua Kamũhũ wa Ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metu Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.